Niguo mwathani twakuhoya muthenya uyu turehire nyumba-ini yaku ati Ngai utugucie hariwe nondo wa gutuiguithia kiugo giaku. Kiugo giaku ki hinya wa gucokaniriria, kiugo giaku ki hinya wa kuoya, kiugo giaku ki hinya wa gututhondeka tuhanane nawe na tuikare toria Ngai wiriragiria. Huthira kiugo giki twathoma gutungatira ngoro citu. Huthira kiugo giki twathoma mwathani guturuta gutuonereria na tondu andu aku moraga ni undu wa kwaga kumenya. Ngai tumenyithie nigetha twamenya utuhe utugi wa kuhingia na gwika o toria Ngai witu wendaga. Ndahoya ciugo cia kanua gakwa na matarania makwa ma ngoro yakwa ta ndungata yaku magirire kuriwe nigetha ciugo icio mwathani ikugwetwo ituike kirathimo na uteithio wa o umwe witu. Teithia ngoro citu guguthikiriria, teithia ngoro citu mwathani kwenda kumenya, na nigetha Ngai twamenya tuhingie na tutie toria wendaga. Tuhunie na mugate waku wa muoyo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Men tuikare thi nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Ndi mwega, Jesu ni mwathani na muhonokia wakwa. Muthenya wa umuthi turaria undu wa bata muno kuri muturire wa mundu. Umuthi turaria uhoro wa ugima wa meciria, mental health. Na koguo we ungikorwo na handu kwandika no wega, we ungikorwo hota guthikiriria no ciandike, ngoro no ciandike meciria-ini maku. Uhoro ucio ni uhoro wa kugocera Ngai. Mental health, ugima wa meciria. Na gwenda kuhuthira chapter ngima iyo ya Athamaki wa mbere 18 na nigetha Ngai witu atwaririe na aturute, na nigetha tuhote kumwihoka na tuhote guikara miturire iragocithia ritwa riake. Nigetha tukinye Athamaki wa mbere 18, ndungata ya Ngai munabii Elijah ni akoretwo arora uria andu magarurukire Ngai na makagarurukira ngai cia mihianano, na ni akoretwo ahinga iguru na gukaga mbura bururi-ini miaka 3. Gwenda wiciria bururi utaraura miaka 3, no nginya gukorwo kwari na mathina maingi muno mathiaga na mbere ni undu wa aikari aya momeirwo ni muturire na makomirwo ni bururi kwaga mbura. Ni mugwitikania na nie tumite mathina-ini ma COVID-19, mathina matigire biacara cia andu amwe igwite kana ikahingwo, mathina matumire tuikare na ciana micii iteguthie cukuru, na nokio tukuona mathina mamwe turona na ciana ici turarera, na koguo meciria ma andu aingi matire maracoka haria hagiriire biu. Ni undu wa andu aria mathikagiriria maundu maria mari ng'enda-ini citu, merimu ya meciria ni anjitie kuhituka merimu iyo ingi yothe. Ikahituka cancer, ikahituka merimu iria ingi irwaragwo ni andu, na koguo ni wega andu aria turatungatira andu ni wega ona tukimatwaraga iguru to address meciria maitu. We also address our minds. Bwana Yesu asifiwe. Gicigo gia 18 gikiambiriria, Ngai arora ruo ruria rwina andu ake aikaria Samaria ni tondu wa uria bururi wagite mbura na uria maratangika. In fact, verse 2 ya ithoma ritu irauga thina wari munene muno, ng'aragu mitangiko yari maingi muno bururi wa Samaria. Na ni mugwitikania na ni ona tukiugaga mwaka uyu ni mwega, mwaka uyu uri na maundu maingi muno tukuhingia utari urathira. Eniguo kana tiguo ii? Mwaka uyu wina siasa, mwaka uyu wina aciari makurugamirira ciana ciao ciike igaranio igiri, meke mweri wa gatatu na meke December, na maundu maya mothe tungiaga ku address meciria maitu mena uhoti wa kuhota andu amwe. Eniguo kana tiguo ii? Na koguo gwenda kugweta maundu matandatu maria nguruta ithoma-ini ritu muthenya wa umuthi, maria mangituteithia guikara tukigitagira ugima witu wa meciria. 6 tips for mental health from our reading. Muhari wa mbere uroiga atiriri,
Aterere Ngai haririe ni akuria mbura na ni agucokia wega wake itura ria Samaria. Ngai arera Elijah okera urie no nyue. Tip number 1, personal care. Mundu eragwo arie ne tondu hihi ndari na hinya muiganu kana ni muhaterereku mwere wake kana hinya uria umaga mwere. Mundu eragwo arugame ne tondu ni muguu. Na gwenda gwiciria kuri andu me thiini wa giikaro giki mahatiriirio na makaguithio ni maundu maria matukoraga ma muoyo-ini uyu. Ngai witu arauga mwaka-ini uyu okera urie no nyue. Take care of yourself. Gitirira ũgima waku wa meciria na wa ngoro. Menyerera maundu maria maguthahagia na magatuma orwo ni kuiganira, orwo ni thayo wa meciria maku. The Lord is calling each one of us to do something we call personal care. Tuikarite meciria na maundu mangituma tunyitwo ni mirimu. Tuikaranitie na andu amwe matamakaga na gutari undu makagia ngoro ciao. Mwathani mwaka uyu ni arauga makeria mairathimo iria ciothe ngurathimite nacio, start with yourself. Praise the name of the Lord. Elijah arerwo kiria rie na nyue ni tondu wira uria wi mbere wotungata wa gwika maria mamwihokete ukirio munene na ni muritu. Ndirenda unjirire neighbor mwaka uyu ni kuhuna pio. Ndirariria andu marokaga guthie wira nginya ndauma na ihinda ria breakfast. Ndirariria andu matindaga biacara-ini makongania mbeca nyingi hwa-ini, no we ndaremenyerera, no we ndarerora, ena indo no meciria na ngoro ina mathina maingi muno. Eto njuririe ni ibocaragiria au. Andu aria tuma nao githomo kiu kingi njugire atiriri, wakorwo na mbeca cia nyumba na cinjiganu abocirie. Tukire kwirana muthenya wa muthi wakorwo ni uthukumite kibanda kiu utindaga na itire iraigana cia kanjo aborie kanjo itanoka. Ndungata ya Ngai irerwo atiriri okera urie no nyue. God demands we take care of ourselves. Start with yourself before you go to the spouse, before you go to the children. Aba we tungate uhote gutungata andu acio angi. Praise the name of the Lord. Kijirire neighbor mwaka uyu ni nie ndiambagirira. Ndirariria andu magereirio maundu ni muturire magiitiganiria. Na githungu ndiraria uhoro wa the worst danger to your mental health is self-neglect. Kwirekereria, gwitiganiria, kugo uria kurikara, kugo uria kurithie. Be in charge of yourself. Be in charge of your mind. Be in charge of your heart. Praise the name of the Lord. The year 2022 starts with I before it goes to anyone else. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuli o hamwe tarora neighbor hau ukamwira ni kuria kuhuna. Ngai akira ndungata yake Elijah okira urie no nyue. Wa mbere kwiragwo mundu okire tondu itha ikaire thi kana ni gukoma komete. Na turariria andu makomirio ni miturire, magikomio ni ciana, magikomio ni morito ma muoyo uyu. 2022 arise, rogama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Digo kienda kumburira mathabahu-ini maya no ndi kiu gitathiaga uthoni na gitatetwo muno ugikoyo-ini ni ndendete haro muno na ingiahurire kimwe kigwe thi ona no ndikininire hau thi no kiarugama haro ndingineneha muno. Njirira ni iborerwo rugame. Arise. Praise the name of the Lord. We mugoithia ni maundu wanaigua rugama ringi rimwe.
Wewana ligo gakurumanio ne maondo. The Lord is saying 2022, arise out of self-pity. Arahoka kuiguira tha na kuona gatota kaumira. Rogama. Bwana Yesu asifiwe. Wakere wa rogama abohone. Etore hamwe ya ndo mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mundu muhotu ndahotaga kuigua ginya iguru. Etore hamwe ya ndo Ngai. Mundu muhonu na ikaire thi ni ari muhorerere wa muthemba fulani, no mundu muhotu no kwanganga tondu nda ni rauge addresswo kinjirire neighbor ni kuhuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndirariria andu amwe mahatiriirio ni muturire uyu ati ona tu akuria nyama ni ingeno irugirwo mirango eri mihingure na ire maretwa macong'i o ta nyama icio. Praise the name of the Lord. Ariria neighbor githungu kinini umwire, arise, eat and drink. Na tondu muri aruto wega ni ugucokera turera neighbor, arise. After arising, eat to your fullest. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ndirariria tumia amwe tamami moigaga ati ciana ciahona we ari sawa. Riu ni tutige kuuga uguo, hona uhote kumacariria. Tondu wamethera utari muhonu, wamethera meciria maku matari sawa, ni blood pressure na mathina ma mwiri ugucamania namo uria mwanginya ni kucariria aya urenda mahune. Praise the name of the Lord. Jorotera neighbor, tutanathie number 2, start with yourself. Muorote oguo weyambagirire we. Bwana Yesu asifiwe. Na arume aria muri guku no wega tondu no irorwo cumbi cia theruka ria mbere na irorwo cumbi igetheruka ria keri na irorwo cumbi igetheruka ria gatatu ikirehwo mundu ni muhunu abori agakuo totana mirehe. Kijorotere neighbor ya mwisho werwo wiyambirire. Njirira neighbor, mental health starts with you. To the number 2. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuire itua nĩ akuria mbura na acokie wega wake itũũra rĩa Samaria, ũndũ wa kerĩ akĩra ndungata yake Elija mamũre magongona ma Baali mothe na anabii arĩa marathaga magongona-inĩ mau ũmorage othe. Number 2, clear junk and baggages out of your life. Hata maundu maria makurituhagiria muturire igathe mirigo turago kuite igandu amwe wakuire magiguthukiria ngwataniro na Ngai. Keep down unnecessary baggages. Kai mukiugaga amen niko tanjirira neighbor ndigugukua na ngue mwathani Jesu itondu ni ugukinoga muno. Praise the name of the Lord. Ndirariria ciari makuire ciana no ria uyu urarakara no guo iragana no ria uraigua oru no guo aranyua muno. Tokire kwerana muthenya wa umuthi waku ari kumaciara no ti kumaturira muturire. Keep them down and release them to the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndirariria andu maremirwo ni mahoya ma district ni maundu mekirwo kuu agetitikania ukomathe mwathani igamirigo thi itari na bata. Keep down unnecessary baggages. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndujuririe neighbor gukuania ginyari. Ndujuririe neighbor hau ugutura ukuanitie ginyari. Amwe turariria guku makuanitie andu makuire ni indo ire kaburi na irima itoraga iguturaga nawe muoyo. Can we clear junk? Praise the name of the Lord. Geikirie neighbor moko kimwiraga clear the trash bin. Mwariria githungu kiu clear the trash bin. Kanyamu karia toikagia mahuti na makoro na mahuti mahatirwo kangeiura mage gukrio manjagia goiteka ni tondu ni maiyurire. Mwaka uyu wa 2022 thiini wa motungata ma kanitha, thiini wa motungata ma family citu, theria ngoro yaku na meciria. Clear your mind.
Live an easy life. Na ni odo watu aria marandika, life is so simple, we complicate it. Muturire ukoragwo we muhotho muno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũritũhagia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuaga mũrigo mũnene. Mwathani arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, hothia mũtũrĩre. Na nĩ wega ũnjĩrĩre neighbor nĩ we ũrerwo ũhũthie mũtũrĩre waku. Na wĩtĩkia nĩ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkomire gĩcagi gĩa Karati no ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ. No gĩakomaga first floor bataga stairs agakome rĩ. Othe mageririe ũtukũ ũmwe ũiganaine. Life is so simple. Praise the name of the Lord. We ũhotaga gwĩtia nguo kũrĩa gũgwĩtwo Takĩ. No ngĩageterera ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ ahũre ekĩre. Ithuĩ nĩ njaga tũkũhumbagĩra. Life is so simple. Praise the name of the Lord. We ũhotaga kwanjia na tũmatunda. Nigetha ũthiĩ gathubu, nigetha ũrĩrigia na main course, no ngĩathogothania gĩtheri na thũkũma, inyuĩ mũrĩrigia kĩoro, mũgĩtwara kĩrĩa mwĩrĩ ũtarenda. Life is so simple, we complicate it. Njĩrĩra neighbor ũrerwo ũhũthie mũtũrĩre. Simplify your life. Praise the name of the Lord. Nĩ njũĩ ndeto ici ciaya gũkũrakaria we ũkũrakara na no sawa. Ona we okire ũgĩrehaga warehwo nĩyo twaraga. No ngĩoka magũrũ wagire kũingĩra nayo ikare hau ũrĩ nĩkĩ. Njĩrĩra neighbor tigaga kwĩhe mbere o wĩheaga. Ithuothe Ngai nĩ atũigananĩtie. Thaa ici tũikarĩrĩirie tũtĩ tũhanaine nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ. Tiga kũũnogia, tiga kũũritũhia. Simplify your life. Wona gĩtheri rĩa na ngoro ĩna thayũ. Wona gĩtĩ gĩtarĩ kwang'ania ikarĩra na thayũ. No kaugaga gũkũ nĩ gwakwa. Na wacera kwĩna itĩ njega ũgacokia ngatho. No kauga ndikuĩte. Ngai enda no ndĩkinya hau. Can we simplify your life? Wakorwo ũikaranĩtie na mũthuri na nĩ ũkũmũmenya na nĩ ũmũĩ na ndahana ithe wang'ania. Korwo ithe wang'ania nĩ mwega na arĩ mũtwe nĩkuo ngĩthamĩire. Ikara na njembo na thayũ. Ĩndũ njorotere neighbor mũrie nĩkĩ gĩkũgiaga mũndũ wa Ngai. Can we clear junk out of our spirit? Can we clear junk out of our hearts? Na ndamũthaitha Kristiano Akarati nona gwakinya ndeto cia gĩthurano na siasa. Tũtikaharane tondũ gĩthurano gĩa Kenya gĩkoragwo kĩrĩ security ballot. Security ballot nĩ kuga nĩ niĩ njũĩ. Ũkĩmenya ire hatũharane. Can we clear this political junk so that we may live as brothers and sisters? Praise the name of the Lord. Kĩnjĩrĩra neighbor mwaka ũyũ tũtikagiane tafadhali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uiguĩte nĩ bottom up wĩna itũmi njiganu ciayo. Wewe uiguĩte nĩ azimio wĩna itũmi ciayo. O nawe. Njĩrĩra neighbor tũtigagĩtangane mwaka ũyũ mũndũ wa Ngai. Ona thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha kũrĩa district na ikundi-inĩ cia kanitha. Can we clear the junk nĩgetha ũtungata ũhũthĩ tũhote gũtungatĩra Ngai na kwenda. Praise the name of the Lord. Tukĩnjorotere neighbor ũkĩmwĩraga mwaka huu tuheshimiane tafadhali. Ũndũ wa gatatũ wa kũgitĩra ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ta rĩu rĩ na nĩ wega ngĩthiĩ namba 3 mũnjokerie. Tondũ Ngai o muoyo-inĩ ũyũ nĩ akoragwo akũhete raini ya gũthiĩra rĩ. Mũndũ akĩgera raini yake na ndagaikare akĩrangaga mĩhaka ya mũndũ ũyũ ũngĩ. Tũngĩthumburanĩra kĩ? No nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda iũre kũndũ guothe. Atuĩke nĩ wewe, atuĩke nĩ wewe. Ona ũtungata ũrenda ũtongoria ũhunjie wanĩrĩra maũndũ. Tũgũgĩũkĩte gũgũikaria. Njĩrĩra neighbor na niĩ nĩ ndĩ gũkũ gagũtĩaga. I also have a mind and you need to respect it. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndũĩ Kenya nĩ andũ meciragia nĩo marĩ mũtwe. Hakiri citũ tũige firiji tũhothagĩre ciao. We also think we are human beings. Amen.
ke njorotere nĩ imba ndeto icio ciothe nĩ cia tuheshimiane tafadhali. Karĩkĩ ũndũ wa gatatũ wa kũgitĩra ũgima witũ wa meciria, come out the power of prayer and coming out of your comfort zone. Miandĩke-inĩ getha ndĩmĩtarĩrie o hanini. The power of prayer and coming out of your comfort zone. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Elija nĩ ekuria mbura, athomi a kĩrĩkanĩro mũrore, Elija nĩ akĩahoeire gwake mbura yure thutha wa mĩaka 3. Ngai amwĩrire ambate kĩrĩma gĩa Karimeli, ambate kĩrĩma anoge, aume kũrĩa kũiganĩru, ambate mahiga igũrũ, tondũ handũ igũrũ mũndũ nĩ ahotaga kũigua na akahota kũmeditate. Ndĩrarĩria andũ maiganĩrire maruo-inĩ, andũ maiganĩrire gũtũũra ũtarĩ thayũ, andũ maiganĩrire gũtũũraga metagwo woici, etagwo mbarĩ ya woici, andũ arĩa maikaraga hau tũmaiguagĩre tha. Tuona mathĩna arutanirie namo hĩndĩ ya emergency, tuona mũgongo arutanirie naguo aciara rĩa mbere, mwaka ũyũ tũkĩte kwĩrana tũtirĩ na tha cia gũitanga. Rise up and do something with your life. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Jetagwo ng'ania wa ithe wa ng'ania ũrĩa moĩ erĩga gũkua mĩaka 10 nĩ akuire tigana na akĩarahũka nĩgetha ũhote kũrera ciana na wĩke maũndũ. Amen. Ta ndorera ka ũikaranĩtie na mbarĩ ya woici andũ Ngai nĩ ha mũkinyanĩtie woiye pole. Amen. Wagi wa mbura wa mĩaka 3 akristiano wacenjirio na hinya wa mahoya, wacenjirio na kuma cianda-inĩ ambate kũndũ akũhota kũigua Ngai. I am calling upon this church, come out of your comfort zone, climb Mount Carmel, and you change history and you change destiny. Praise the name of the Lord. Elija ambata Karimeli akĩhingũra igũrũ rĩa hingĩtwo mĩaka 3. Ndĩrarĩria igũrũ rĩa mĩciĩ rĩa hingirwo, ndĩrarĩria igũrũ rĩa ciĩrĩgĩrĩro cia hingirwo. Uma thĩinĩ wa kũiganĩra, wambate kĩrĩma-inĩ ũthiĩ ũgacenjie maũndũ. Ndĩrarĩria aciari maiganĩrire nĩ njohi ya mũthuri na njohi ya ciana, na rĩkorwo kwagĩa mũtumia ũmwe ũkwambata kĩrĩma gĩa Karimeli akere njohi in the labor ward, tũtiagayanire ruo nawe, umagara ũndigĩre mwana, umagara ũndigĩre mũciĩ. You cannot change history in your comfort. Nĩngũcokera hau. You cannot change history in your comfort zone. Andũ arĩa managarũra maũndũ nĩ kũnogio nĩmo, nĩ kũnogio nĩ kũmahe ũikaro, makauga rĩu nĩ rĩu, rũciũ nĩ gweterera. Praise the name of the Lord. Come out of your comfort zone. Njĩrĩra neighbor nĩ waiganĩrire mũno, nĩ waiganĩrire mũno we. Gĩikaro gĩkĩ ndĩrarĩria andũ maiganĩrire ndawa. Ndawa cikaraga gwake nĩ ta pharmacy. Akarokera 5 kĩroko, 5 thaa thita, 5 hwaĩ-inĩ, 5 thaa thita cia ũtukũ. No ithe ũrĩa wĩ igũrũ etagwo Jehova Rafa, Ngai mũhonania. Ndĩrarĩria andũ maiganĩrire gũikara matarĩ thayũ. No ithe etagwo Jehova Shalom, Ngai mwene thayũ wothe. You can't be comfortable when things are not okay. You can't. Praise the name of the Lord. Elija nĩgetha acenjie mwerekera wa maũndũ, no nginya ngĩambatire kĩrĩma-inĩ akahoya. Na tondũ mũreciria nĩ itherũ-rĩ, ta coka ithoma rĩu tũthomire. Elija kĩrĩma-inĩ akĩhoya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũnabii mũkũrũ ahoyaga mũtwe wĩ gatagatĩ ka magũrũ. Ta geria rĩu twaga gwetha karuma tũgũkũnjũre. Atĩ nama wahoya mahoya ma ndagĩka 2 nĩ waigania. Atĩ ona ndũĩ wehingĩte rĩa mũico-rĩ, mathĩna mamwe tũgianaga namo mĩciĩ itũ. Mũndũ nĩ wekĩrire mũtwe gatagatĩ ka magũrũ na arĩ igũrũ wonekana rĩa kũigua. You cannot change anything in your comfort zone. Praise the name of the Lord. Namba 4,
ndoyo na nikaba gukuo githiaga gukira gukuo rungie hau ne gucokera kaba gukuo githiaga tondu ni tuyo kugwa na mbere no ungikuo rungie we can't predict. Praise the name of the Lord. Jirira neighbor mwaka uyu tutiraiganira, we are not going to be comfortable. Amen. Na bainya kaundu gakana kari atongeka kuma ithomo-ini ritu nigetha tugitire na tumenyerere ogima witũ wa mwĩrĩ, menyerera icera na arata arĩa ũhingũragĩra maingĩre na makiumaga mũtũrĩre waku. Mind your company, mind the people you keep in your life. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai, ta coka ithomo-inĩ ritũ wĩtĩkio guo ndĩroiga. Elijah akĩgia agĩkĩraga mũtwe gatagatĩ ka magũrũ, nĩ ambatĩte kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya na ndungata. Ndungata nĩ ngombo iria tũheaga wĩra. Ndungata nĩ andũ arĩa wĩhokera wĩra ũcio, na akorwo nĩ kũrĩ andũ acenji, ndungata no ĩkorwo ĩrĩ njenji na njĩra ya igũrũ. Na ũmenye ndirĩ na ũru rĩ, mũthuri ũyũ agĩkĩra mũtwe gatagatĩ ka magũrũ ethe Ngai, ndungata yaikaraga ĩgĩtũmagwo ta thiĩ ũrore kana kũrĩ ũndũ Ngai areka. Maita matandatũ yoka gekera Elijah, niĩ na mĩnoga ĩno yothe wĩnayo gũtirĩ kĩndũ ndona. Tigai gũtua mũtiraigua, onekĩra mũtwe gatagatĩ ka magũrũ mũthee, niĩ mĩnoga ĩno yothe yaku gũtirĩ kĩndũ ndoka nakĩo maita matanda. Mwaka ũyũ nĩ ndagũthaitha, tiga gũtwarana na andũ matarĩ kĩndũ gĩaku kĩega monaga. Kick them out of your life and don't regret about it. Nĩ kũrĩ andũ magĩrĩire gũthiĩ no mere mathiĩ na wega na matikanecokere ũndũ mangĩcoka. Mwathani akumio, njĩrĩra neighbor mwaka ũyũ ũratatia automatic. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa tuma nao gĩthomo gĩa gĩthũngũ tugire atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera. Muoyo ũyũ nĩ kũrĩ andũ matuire itua, ona watũũra mekaga wega, ona matuire itua matigakwenda na gũtirĩ wega waku makona. It is a decision they made. Ta kĩgiane nao, ta wĩrutagĩra gũtinda ũkĩmakenia, we nĩwe ũkũnoga, matirĩ na wĩra waku wa gĩko. Ndaya kũhũrĩrwo ndeto ici no ngĩciuga muoyo ũyũ nĩ ũrĩ andũ ona ũngĩkoma magũthiĩra igũrũ no mariugaga ndũrĩ burati wega. No karoraga neighbor nĩwe tũratema. No ugaga ici gĩthũraĩka-inĩ cia raiha. Ta njorotera neighbor mwĩre ta menyerera icera we. Ndĩrenda wĩ imagine mĩnoga ĩrĩa ĩrĩ na ndungata ya Ngai nĩgetha hutie igũrũ kure, nayo ndungata ĩramũraga ngoro kũmwĩra wĩra waku ndirĩ na kĩndũ ndona. Nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ hĩndĩ makona ũtungata waku. Nĩ kũrĩ andũ tũtũranagia nao mĩciĩ neighbor kana andũ aitũ, ona weka wega no methaga ũru wa wega ũcio. Andũ amwe don't bother to please them. Live your life, let them look for a way to be comfortable about it. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwaka ũyũ ona nĩ wega kwĩra neighbor nĩ ũndũ wa ndeto iria ndaigua waya gwĩkora rũciũ ngũburokete we. Yũrĩ waikarania na mũndũ gũtarĩ wega onaga we. Tarekei ndĩmũrie rĩngĩ. Ũrĩ waikarania na mũndũ gũtarĩ wega waku onaga. Ona hakĩrĩ raithi gũikara na ũrĩa mũirũ gũkĩra gũikara na mũndũ negative. Andũ arĩa tuma gĩthomo kĩu kĩngĩ tugire nĩ kũrĩ andũ ũgĩthiĩ saruni ndũkũmũhoete rũtha na ndũkũmũconsoltete, no mwacamania ena thĩna nawe, ena thĩna na style ĩrĩa watumwo, ena thĩna na mũtumani, ena thĩna na saruni ĩrĩa uma. Negativity drains. Tũrĩ o hamwe andũ a Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ o hamwe. Please nyihia icera nawe waya gũikara mũtũrĩre wĩna thayũ. Tugire atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ acio marandĩka. Nderi ndĩrĩ icera, nyoni ĩrĩa ĩtagwo nderi ndĩrĩ icera, nayo nĩ hotaga kũmbũka biti 1000 na gũkũ igũrũ. Ngũkũ itũraga irĩ gĩkurubu, ihuragia na irĩ mathagu na itingĩũmbũka mabati igũrũ. Nyoni andũ arĩa ũceraga nao nĩ ngũkwĩra wĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Show me your friends.
and then we can tell what type of a person you are. Ndunjirire ni banyihia ngururanio mundu wa Ngai. Namba 5 ni ndirona pressure ya andu amwe ni thire iguru. Njira ya gatano ya kugitira ũgima waku wa meciria, tiga kuira kaundu onage kanini atia. Stop ignoring opportunities, however small. Tucoka ithomo-inĩ ritũ, ndireciria rĩu ndĩ verse 44-45. Hĩndĩ ĩrĩa Elija rita rĩa mũgwanja, ndungata yokire akiuga atĩrĩrĩ, ndathi gũcũthĩrĩria nĩ ndona gatu no kaigana ngundi ya mũndũ. Ĩnĩ mũranjigua andũ a Ngai, nĩ ndona gatu no kaigana kĩ? Ngundi ya mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũnabii aiguire gatu akera ndungata na mũthamaki wa bũrũri, rĩu niĩ nĩ ndaigua na nĩ ndona mũrurumo wa mbura nene mũno. Mũrurumo ũrauma kũ? Gatu kaigana ngundi ya mũndũ. Kĩrĩa wũiraga no kĩo gĩgakũrĩa. Whatever you look down upon could be the only thing that will bring you down. Ndĩrarĩria andũ maneterwo mawĩra, makarigwo nĩ wĩra wa mũthemba ũrĩkũ, ndũhana kĩrathi gĩake. Ndĩrarĩria andũ manaira kamũrango, matoĩ no kanini tu, no rũciũ matiũĩ rũhana atĩa. Ngai arotũteithia kwaga kũira kaũndũ. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ wa andũ acio makwendete gũturio kũrĩ andũ marĩ kĩheo gĩa kwenda gũikara magĩturagio, reke tũkĩmaturie nĩgetha matikainũke o ũguo. Gũikaraga ũhingũrĩtie ritho ti kuga nĩ ũrona. Your eyes can be wide open and you're blind. There is nothing you see. Uga njĩtĩkia ndũrĩ na ũru. No ũkorwo ũhingũrĩtie maitho ma ciana, no ũkorwo ũhingũrĩtie maitho ma mũciĩ, but you don't see any opportunity. Ngai angĩhũthĩra gũgũtwara kũndũ kũraihu mũno. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu maigaga, don't devalue humble beginnings. Tondũ Ngai atũrutaga kũndũ thĩ, agathiĩ agĩtwambatĩragia nginya arĩtũkinyia harĩa endaga. Don't devalue opportunities. Ya gatandatũ na nĩyo ya mũico, verse 46. Hĩndĩ ĩrĩa Elija atangathire mbura na mũiyũro mũnene wa maaĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Samaria. Verse 46 iroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩhe magũrũ ma Elija hinya. Ngai agĩkĩra magũrũ make hinya, akĩhanyũka nginya kũrĩ ngari cia ita cia mũthamaki. Ndarĩria andũ amwe marĩ gĩikaro gĩkĩ mwaka ũyũ wa 2022. Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya, you overtake your limitations. You overtake your enemies. Overtake maũndũ marĩa magiragio thiĩ na mbere. May the Lord give you some special speed. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arohanyũkia kĩama gĩaku. Mwathani arohanyũkia maũndũ tũire wetereire. Mwathani arohanyũkia maũndũ tũire ũmũhoyaga no kamweterera. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. No ũtũũre maica ma mwanake ũrĩa worire kũrĩ ithe. Ũrĩage na ũgaikaraga maica ma ngũrwe. Na kwa baba wanyu wa igũrũ kwĩna ũtonga wothe na mabataro marĩa ũbatairwo nĩmo. You can share a life with a pig, and your Father in heaven has everything to make you live like a prince. Ĩtũrĩ o hamwe. No ũtũũre ũrũraga kuma thibitarĩ ĩno nenge na ndawa. But your Father in heaven is the great physician, the healer of all diseases. No ũtũũre ũtoĩ thayũ nĩkĩ kuma mwaka nginya ũcio ũngĩ. But your Father in heaven is Jehovah Shalom, the Lord your peace. No ũtũũre ũgiagwo nĩ thũ, no baba wanyu wa igũrũ. Deuteronomy 28 arakwĩra thũ ĩgagũkora na njĩra ĩmwe, thoguo ndĩmĩhurunje na njĩra mũgwanja. You can live the worst life, but your Father has the best life. Rekei njokere tondũ nĩkĩo kĩa mũico. No ũikare mũtũũrĩre ũrĩa mũũru mũno, but baba wanyu wa igũrũ no akũhe mũtũũrĩre wĩna gĩtĩo ũhana rĩĩtwa rĩake. Gĩkĩ ũrĩa ũkwenda na ndeto icio tũkuugaga.